Good. Thank you muno mundu gwitwo Njoroge wa Githinji. Nĩ wega mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ na nja ya bũrũri wa Kenya, nĩ tũingĩrĩte kĩreka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Geithĩka harĩa hothe ũrĩ. Tabarĩra ĩno niĩ ndihotaga kũmĩtwarithia na mbere wega tũtanyitanĩire nawe, nĩkĩo ngwĩraga mawoni maku nĩ ma bata mũno, ona kĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo nĩ gĩa bata mũno. Kũhĩtũkĩra SMS itũ nĩ 22488. Tũrarĩrĩria ũhoro wa ũteti na ũtongoria wa atumia. Ndeto cia atumia Kamau wa Kang'ethe gũkĩaria atĩa ika tikĩo ngĩcarĩtie. Florence Wangari wa Rũgene nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩgwĩtwo Maendeleo ya Wanawake, itũra rĩgwĩtwo Embakasi West rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nairobi. Wangari wa Rũgene, geithĩkana, karibu sana. Nĩ ndageithĩka mũno, Kamau. Ĩĩ, nĩ ndakena nĩ kũ nĩ gwĩoka gũka gwaku. gũkũ. Asante sana. Ona ni gũkũhũrĩra thimũ hina hina ũkoya no gagĩũka twarie maũndũ ma atumia, githĩ ti ũhoro mwega ũcio? Nĩ mwega. Ĩĩ. Embakasi West watiga kũhana atĩa? Embakasi West nĩ gũkiru o ta ũguo ndera Njoroge. Gũtirĩ maũndũ hĩnene ĩrathiĩ ta ĩrĩa ĩkoragwo ya siasa, na tũgakiuga no twetereire atongoria aitũ mayumĩrie wega, tuge ũrĩa marenda, na ithuĩ tũgĩke ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ĩĩ, no nĩ gũkiruo ũguo, no kwĩna thayũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuga atongoria aitũ, ũramaanisha atĩa hihi? That mean andũ arĩa othe meyumĩrĩtie tondũ nĩ marenda gũtongoria Embakasi West, mũndũ wothe wĩyumĩrĩtie, nĩ tũramona rĩmwe mahĩtũkĩire magatira. Rĩu ndĩramini ũcio nĩo ndĩramini, tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa siasa rĩa gũcaria nene. Ĩĩ, nao matũcarie. Nĩguo ndeciria ũraria ũhoro wa Jubilee, hihi atongoria mwena wa Jubilee kana? Ndĩraria ũhoro wa Jubilee, ona acio angĩ no tendaga tũkamaigua, tũgakompea na itũ. Mũkaringithania. Tũkamenya kaya mena maũndũ mega, kaya makomete, tũkamenya tũrenda kũigua othe. Nĩkĩ Jubilee ahorera ũguo Nairobi? Jubilee Ũgwĩciria nĩkĩ? Nĩ ĩhoreire na tũkarigwo mũno tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ atumia tũkoragwo twetereire ihinda rĩu, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtonyagia nene, na nĩ tũrorania ona hwaĩ twĩ handũ tũrahoya mahoya ma thayũ, handũ tũcemanagia kũhoera thayũ. Nĩ tũreyũririe nĩkĩ gũkirĩte aguo. Ũraigua mũnene nĩ ahĩtũkĩra hana athiĩ ta gakundi kamwe handũ mehingĩra kahoo, maria, ainũka, ndanaria na aya angĩ. Rĩu ithuĩ ona no twende kũmenya ona ithuĩ kĩu nĩ kĩũria tũkũria, nĩ guoya mena guo ĩ kana nĩ very very sure atĩ gĩtĩ nĩ gĩakwa, one of the two. Nĩ ngũrĩtie mwĩroreri wa Nairobi areciria nĩ kĩanjĩra atĩ katarĩ kũmunywo kwa munyirwo itugĩ, andũ arĩa maragia Nairobi, arĩa moĩ maũndũ ma Nairobi rĩ, rĩu nĩ mahandire ta makorwo matarĩ na tigiti ũrĩa hĩndĩ ya nominations. Ĩ arĩa makĩaragia Nairobi ũkaigua mũgambo. Nĩkĩo hihi mũgambo wa Nairobi wa Jubilee wahanire ta weka atĩ? Ah, niĩ nĩ nguga nĩ twarĩ na itugĩ cia bata mũno Nairobi iria iramunyũrirwo hĩndĩ ya nomination, no so ngeciria andũ acio nĩ tũmonete ihinda inene aingĩ, ngĩgweta mũndũ wa tene ta Maina Kamanda. Ah, na andũ aingĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me student yao ake, ĩ makona ciaca ithiaga ũũ na kwagĩrĩirwo na kwaragio na rĩu rĩ, ũndũ ũcio ũtanekĩka wega tondũ tũtiakenire mũno, nĩ twaiguire tuorĩrwo nĩ anene Nairobi, kũrĩrwo nĩ andũ ta Kamanda, mũtongoria wa tene, mũtongoria wĩ maũndũ maingĩ. Gũtuĩka nĩ meherire rĩ, ona njĩra makĩeherie nayo tũtarĩ twaerewa nginya ũmũthĩ rĩ, tũtirĩ twamĩerewa, na no korwo Ngai nĩ arĩtũteithia tũmĩerewe, tondũ tũtingĩkĩehererio anene o ũguo macoke matuĩke nĩ marehe nĩ guoka macira, ũyũ akarutwo agacokio rũciũ, ũyũ agacokio, nĩ twarigirwo ũhoro ũcio nĩ ũrĩkũ. Nĩguo. Ta reke rĩu tũke kĩama gĩkĩ ũtongoragia, kĩama Maendeleo ya Wanawake, nĩ kuga atĩa? Maendeleo ya Wanawake rĩ, nĩ kĩama kĩambĩrĩirio I think 1952 nĩ atumia athũngũ, na purpose yakĩo yarĩ kuonia atumia maũndũ maingĩ marĩa moĩkaine. Rĩu ithuĩ twakĩrĩ natives hĩndĩ ĩyo, atumia monio maũndũ maya mothũngũ, kũruga, gũtuma, ũhoro wa gĩthomo nĩ kĩĩ, maendeleo gũthiĩ na mbere kũringana na mũthũ Na mũthũngũ. Ona nĩyo stage ĩyo tũrĩ rĩu twagĩtuĩkire athũngũ, tũtigĩtũraga na macuka, tũtigĩtũraga, nĩ twatigire. Rĩu atumia nĩ mateithĩkĩte na njĩra ingĩ kũhetũkĩra kĩama ta gĩkĩ kĩa Maendeleo ya Wanawake, na members nĩ akwanja? Members nĩ mũtumia wothe ũrenda gũtuĩka member. Current twĩna gakandi ka ciringi 100, no koguo ũkũgũra ũtuĩke member, na nĩ kũrĩ life member ĩrĩhagwo 1,000 tu ũgatuĩka life member. Ĩĩ. Rĩu Ũguo nĩguo maendeleo ĩkoretwo ĩhana, na nĩ NGO, non political. No rĩu on the other hand rĩ, ona watuĩka non political wĩ maendeleo rĩ, niĩ ndĩ mũ politician tondũ nĩ ndĩrenda bũrũri wakwa naguo ũthiĩ na mbere, ndingĩtigwo thutha atĩ tondũ ndĩ wa maendeleo. Koguo nĩ thiĩ kanyitana handũ na politics, tondũ o mũndũ nĩ mũ politician. Na of late tũtikoretwo kwĩ hĩndĩ maendeleo yarĩ njega mũno na nĩ yateithagia atumia mũno. Hĩndĩ yatongoragio nĩ a Jim Kiano na Kitonyi, nĩ tuonaga indo nyingĩ donors tũkĩreherwo magateithia atumia. Okorwo nĩ atumia maratwara maratuma ciondo magateithio gũtwara mũrĩmo, okorwo nĩ macini cia gũtuma, okorwo nĩ ithĩ, nĩ twacionaga mũno. No of late mĩaka igana ũna tũtionete indo icio, so tũtirĩ tũra understand ũrĩa gũthiaga within the national office, kana nĩ ndona mahingire route ĩyo, we are not quite sure. Nĩ mũrango wa indo wahingirwo? No ũhingwo, tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna thagathagathagathagaga ĩkuo kũrĩa national office na county officials, anene aitũ a county, makiuga kwĩ mbeca itathiaga wega. Rĩu no gũkorwo kũrĩ ũndũ ta ũcio. Thengiũ mũno Wangari wa Rũgene. Hena ũndũ wauga atĩ ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũthuranaga. Yes. Na waria wĩna ũmĩrĩru mũingĩ mũno nĩ kũmenya wĩra ũrĩa tũrutaga ground. Wĩra ũrĩkũ? Na nĩ inyuĩ mũthuranaga kaĩ arĩa ithuĩ tũkoragwo kũ? Inyuĩ rĩ, nĩ mũthuranaga, reke hau nĩ ndinauga exactly, nĩ tũthuranaga mũno gũkĩra athuri aitũ. Nĩkĩ? Atumia nĩ muoya ũhoro wa ithurano na ũritũ? Nĩ tũĩ rĩrĩ, nĩ tũthikagĩrĩria atumia, ona wamona ũguo, ona ũrĩa ũtarĩ wathiĩ cukuru, he kaũndũ marĩ manyitaga ũndũ na ihenya mũno, na ihenya me ũgĩ ũngĩ maheirwo nĩ Ngai ona ũrĩa ũtathiĩte cukuru. Tondũ ona ũngĩrora atumia arĩa angĩ ndiraga nao, angĩona matithiĩte cukuru, nĩo manjĩtaga kũnjĩra ciarĩndĩ, tondũ manjĩtaga ciarĩndĩ. Nĩ ũiguĩte mũnene araugire ona ithe hau ndora nĩ hegũthũka, tiarĩndĩ nĩ ũiguĩte ng'ania nake nĩ ararehirwo. Nĩ moĩ kwagiu mũno maũndũ macio, koguo nĩ mamenyaga ũrĩa marenda na nĩ mathikagĩrĩria, na koguo na nĩ tondũ nĩ ene ciana, nĩ wene mĩciĩ, nĩ marũmagĩrĩra kaũndũ kau kega, kana mũndũ ũcio mwega marona nĩ arĩteithia ciana ciao, nĩ arĩteithia mũciĩ wao, ona mũthuri ateithĩkire oho. Koguo nĩ twĩranaga nĩ tumĩre, nĩ twaigua ng'ania nĩ mwega, nĩ tũthi mwena ũyũ rĩu rĩ, na tũka make sure nĩ twĩranaga mwĩre ciana cioe kura, athuri nĩ moe kura, na mũndũ wĩ gwaku ona nyota tũrerana atĩrĩ mũndũ wĩ gwaku karara gwaku kenda agakorwo e bara raini-inĩ nĩ ũgokĩria andũ. Rĩu rĩ, ndĩrũria atĩrĩrĩ, atumia rĩ mamenyaga mũtongoria mwega na kĩ kana na atĩa? Mũtumia rĩ amenyaga mũtongoria mwega atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa amenyaga mũthuri mwega, o ũrĩa aragĩrio nĩ mũthuri, tondũ nĩ twaragia mũno tũrĩ atumia, nĩ ũkũigua mũtumia akauga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ twa marĩ tondũ tũkĩaragia mam, nona mũndũ ũcio arokĩte kũnjĩra ona nona niĩ ũcio ndiraigua ndikũmwenda, ng'ania nake ũyũ mũkaria nĩ mbarĩ sento Ngai nĩ amaheire atĩ no mũhaka maelewe, tondũ mena mũrigo mũnene mũno, ciana, athuri, bũrũri, ona bũrũri no witũ. No ngĩrora kuma tene ona atumia hĩndĩ ya Jesu, atumia nĩo marũmanagĩra na Jesu, nĩo marũmanagĩra nake. Koguo rĩ nĩ marĩ Ngai akaheire sense ya kũmenyaga atĩ haha no handeithie, na nĩ ma mũtumia ndahĩtagia na hanene. Ũngĩmũhe maĩ maya nĩ ekũmenya atĩ maya rĩ onokorwo ndirĩ na iria nĩ ngwĩkĩra tũcani na ciana inyue. Koguo atumia nĩ mathikagĩrĩria na makarora na makahara na maka nĩ moĩ gũcimbana hau thutha, nĩ megũkwĩra nĩ ũrakĩiguire, nĩ ũrakĩiguire. Rĩu maũndũ macio mothe twatukania hamwe rĩ, tũkamenya ũcio nĩ mũtongoria. Tũmenyaga mũno. Njiguaga ũkĩra atĩ atumia mangĩkwenda nĩ waingĩra, no mangĩkũmena kwanja ciaku itambaga na ũtukũ, itambaga na ũtukũ. Rĩu okorwo nĩ cikwarĩrĩrio mũno, arokire aratũruma aratwĩra ng'ania gũgĩkĩa, thimũ ihũranĩirwo kũndũ guothe, ũgĩkinya kũu rĩ wetereirwo gwetererwo, wonage magĩkunyana, no gũkunyana nawe nĩ wona ũru. Nĩkĩ atumia mathũire akinya nĩ ũteti? Atumia nĩ mathũire mũndũ ũtaramera ũrĩa ekũmateithia, mũndũ ũtarĩ na mũbango. Nĩ maelewaga, nĩ ũgatũhe bursary cia ciana, nĩ ũgatũhe mũndũ angĩrwara nĩ ũrĩtũteithagia. Mũtumia angĩhũrwo nĩ mũthuri kana mũthuri ahũrwo nĩ kĩrĩa kana kũrũo mũciĩ kũgĩe na violence, ũngĩtuĩka atĩa? Na nĩ mathikagĩrĩria kũrĩa wanateithia, magathikĩrĩria. Nĩwe wakuire mũirĩtu wa ng'ania akĩmũtwara thibitarĩ na akĩmũrĩha bill. Rĩu ona nĩkĩo wonaga ateti me maheni maingĩ mũno. Nĩ tũthuraga andũ tũgacoka tũgakora macio mothe twaigua nĩ zero, hatirĩ ũndũ. Ateti me maheni mũno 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 mũno. No amwe mema. Kũrĩ marutaga wĩra na ũma ti othe. Mahenanagia nĩkĩ? Mahenanagia tondũ no makorwo nĩ gĩtĩ kĩrĩa na nĩ aramenya ũrĩa tũrenda kũigua. Na nĩ ogi nĩ mamenyire atumia na macaragia atumia. Ta rĩu ũngĩigua hey, group za wamama ziko wapi? Nĩkũ kwĩ group cia atumia? Hĩndĩ ona cia athuri itiũragio, na tondũ wanjũria mendaga atumia nĩkĩ matiũragio. No group na kwĩ group cia arũme no ndio ndaigua mũteti ũratũria ikundi cia atumia mama kuna nyingi nĩ nyingĩ twakĩmera nĩ nyingĩ. Nĩ maheni ta marĩkũ mũhenagio rĩu rĩ? Tũkaga tũkahenio ũrĩa tũkũheo basarĩ. Ũyũ nĩ wakĩnina mũtumia na mwana, mũtumia na mwana makuaga hamwe. Nĩ wauga mawĩra ũrĩa ũbangĩte ma ciana, nĩ wauga ona nĩ ũrĩrehaga ũkarehera orphans na kĩrĩa irio. Nĩ wauga gũtirĩ mũndũ ũkarwara kũu tondũ ona amwe nĩ ũkũmarĩhĩra NHIF. Nĩ ũkũrehere anake aitũ, nĩ ũkũmahe motorcycle anga nĩ ũmabangĩire, arĩa angĩ nĩ ũmabangĩire anga sports marĩthiaga rũraya. Tũgakĩhenio no amwe nĩ magĩ waigua ũguo. Rĩu wangĩigua tũgĩkĩanalyze wega maũndũ marĩa twĩrĩirwo ũcio nĩwe mũtongoria, tũgagĩka atĩ group cianyu rĩu ona nĩ mbeca irio nakuona twakĩigua tũgagĩthira. No amwe nĩ mekaga maũndũ macio, ti atĩ matiĩkaga. Nĩ kũrĩ ona tondũ ndakuote mũhecimiwa Kamanda no ngũmũkuoti rĩngĩ tondũ nĩ ndĩmũĩ ihinda inene na niĩ ndanona tene nĩ ndĩmũĩ kuma one kanjũra akĩnjũrĩria kwa mũtumia ng'ania nĩkĩ, ngamũria nĩkĩ ũramwendera mũhecimiwa, mwana wake nĩ agathiĩ wĩra rũciũ wa kanjũra no nginya ndĩmuone. Rĩu ũkona ũcio nĩ arahota gũthiĩ nginya gũcaria mũndũ nyũmba. Na koguo nĩ kũrĩ aingĩ ega ti othe, no nĩ tũhenagio mũno, nĩ tũhenagio atumia, mũmenye nĩ tũhenagio. Twahenio tũkaheneka, tũkaheneka, atumia mahenio makaheneka tondũ nĩ a ngoro hũthũ na maheneka rĩ, tondũ rĩmwe nawe no ũkehana ngũhenie no heneke ũrĩa mũndũrũme, no tũtigũgĩweterera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu mũtuĩte itua wona tũhenie na tondũ nĩ twagwĩtĩkia nĩ woka na bura njega ĩtahana maheni, no wona woka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgakĩmenya kũrĩa ũgakĩinũka. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mweri 8. Rĩu hĩndĩ ĩno ĩngĩ twĩna mweri 8 wenana na nĩ twĩbangĩte. Kũrĩa amwe matendete atumia maugaga matiendete atumia, na ngauga nĩ ũru mũno mũndũ mũtongoria kũrũgama akauga ndangĩaria na atumia tondũ kura mũndũ wothe waikirie kura ithandũkũ rĩu ĩgĩtarwo nawe, kana nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme, aukirie nĩgetha akũhe wĩra ũmũteithie. Nĩguo rĩu koguo mweri 8 nĩ tũĩ o mũndũ nĩ aramenya nĩ tũĩ harĩa tũgaikia kura itũ kũringana na marĩa the few tũiguĩte na arĩa tuonete na history ĩrĩa twĩ nayo nĩ tũragia history. Mũrĩ ũndũ muonete ũmũteithĩtie kuma mwena wa thirikari ya bũrũri na thirikari ya kaunti, ũndũ ũgunĩte atumia? Atumia nĩ magunĩkĩte tuge ta Nairobi, tondũ kĩrĩa nyingiwa nyonete nĩ gĩteithĩtie atumia nĩ Women Enterprise Fund. Rũni ciheagwo nĩ atumia, icio nĩ imateithĩtie arĩa moete, na Uwezo Fund nĩ iteithĩtie atumia. Ona NHIF, mũbango ũyũ wa NHIF nĩ ũteithĩtie atumia nĩ tondũ nĩ tũronaga kaingĩ mũno twĩna harambĩ maingĩ mũno ma thibitarĩ marĩa manyihanyihĩte. Rĩu tũgakĩona nĩ wega, tũgakĩona okorwo nĩ mũtumia wa president nĩ athiĩte na mbere akarehe nginya ambulances area ciothe ikuhĩrĩria atumia makĩgĩa ciana nĩ ũndũ ũrĩa makoretwo magĩkua na rĩngĩ ona distance arĩa kuma. For example na hau gwitũ Embakasi West Mall harĩa athuri mahingũrĩte nurses retired makĩhingũra gathibitarĩ, na makĩnjĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mahingũre thibitarĩ ĩyo rĩ, tondũ ũmwe wao onire mũtumia agĩte na labour ũtukũ harĩ gĩthaka hau Mall handũ, na mũthuri we makiuma kũu magaria mũtumia wake magacarie ngari, mũthuri akĩũragwo. Rĩu nĩ wanya akĩona nĩ wega mahingũre ga clinic ka emergency. Rĩu nĩ wona mũbango ũcio wa first lady nĩ mwega mũno, nĩ ũteithĩtie kũndũ kũingĩ, andũ ciana gũkuĩra nda, ciana gũcikua igĩciarwo, atumia gũkua magĩciara. Rĩu koguo ũcio nĩ mũbango wa thirikari. Na ta rĩu nĩ tũraigua ona aciari arĩa mekua kũrũa 70 and over rĩu nĩ maraheo, gũtirĩ ũtekũheo mbeca iria cia athuri. Na ndekwenda kũmenya kana nĩ mũtongu kana nĩ mũthĩni, mĩaka ĩyo nĩ yamwĩtĩkĩria. Nĩ tũkĩreheirwo nginya laptop. Acio nĩ tũreheirwo atumia gũthiaga maternity makauma na mwana atarĩ kĩndũ arĩhĩte. Ĩyo nĩyo thirikari ĩrĩa tũrenda. He mũndũ ũrauga atĩ atumia nĩ maiguithĩkaga na ihenya gũkĩra athuri. Yani mũndũ agĩthiĩ kũhoya kura, ũgĩthiĩ gũ campaign kũrĩ atumia, atumia matirĩ ngarari mũno, nĩ maiguaga mũndũ na ihenya, nĩ manyitaga ũhoro gũkĩra ũthiĩte campaign kũrĩ athuri. Athuri ithuĩ rĩ nĩ twĩtĩkagia na ihenya na tũkahenio na ihenya. Rĩu koguo atumia nĩ maiguaga na ihenya to ici no ciana citũ iratũhoya kura, no athuri aitũ, no brother citũ. Rĩu koguo rĩ twara mũndũ tuona nĩ ũkarũgama wega na atwarĩria wega, na nĩ mendete gĩtĩo. Atumia athuri na arĩa marahoya kura mũmenye atumia nĩ mendete kũheo gĩtĩo hĩndĩ ya kura na after wathurwo. Rĩu atumia nĩ maiguĩkaga, atumia nĩ madeceivaga na ihenya. No na nĩgagĩkiuga wana wake mahenia, ũkĩmenya ũgakĩinũka thutha wa mĩaka 5. He mũndũ ũretwo Eunice aroria igana rĩrĩ wauga atĩ rĩa kwĩyandĩkithia rĩ, na ngiri ĩno ya mũndũ kwĩyandĩkithia rĩ, nĩgetha atuĩke life member wa kĩama ta Maendeleo na wake rĩ, mbeca icio rĩ iko ciakĩithiaga kwĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Githĩ mũndũ agĩrĩirwo gũka tu eyandĩkithia atĩ free? Aca, gũtirĩ kũndũ mũndũ athiaga, ona nĩoĩ ona ciama iria twĩkaga cia atumia, gũtirĩ kũndũ ũthiaga ũgatonya o ũguo. Gũtirĩ kũndũ ũthiaga ũgatonya ũguo. Icio no cia gũtũma ũmenyeke member nĩ aigana arĩa ma, tondũ wĩna commitments. Na life member nĩ mũndũ ũkwenda gũtũra kĩama kĩu mĩaka yothe. Na rĩu rĩ icio rĩ ithiaga in the national office, na nĩcio ĩteithagia management ya office ya office citũ, to kũrĩ expenses. Nĩguo tene rĩ Maendeleo wake arĩ hinya mũno, nĩ aiguĩkaga mũno, nĩ acaragio mũno. Ũmũthĩ ũhana atĩa? Ũmũthĩ rĩ ndĩrĩ na hinya ũrĩa yarĩ naguo hĩndĩ ũrĩa ngũkũgweteire. Kwĩ hĩndĩ yaiguĩkĩte nginya thĩ yothe, na kũrĩ ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ kũmenya moĩ gũcaria indo icio. Tukonaga donors, tũikaraga tũkĩonaga donors, tũkĩ donors all the time, but rĩu tũtimonaga na tũtiguaga mbeca ciũkĩte kuma kwĩ donors. Haya, he mũndũ wetwo Lucy Wanjirũ kana mama yao nĩ ararũgama Embakasi West na kĩama kĩretwo Maendeleo Chap Chap, aranjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ wega, mama yao, mama yao nĩ mũrata wakwa, na nĩ ndĩramũkenera ta mũtumia, tondũ atumia nĩ twĩrĩtwo tumĩre na ũcamba ũrĩa naguo kuonania no arũgame na njamba, ona okorwo arũgamĩte na Maendeleo Chap Chap, no mwana witũ, na nĩ tũrakena kwanja ũkakamavu wa mũtumia kwĩyumĩria na kũrũgama, na nĩ arahota kwaria na andũ, na Ngai amũteithie in that process. Mama yao nĩguo thengio. Nĩ kuona andũ ta gũkinya handũ mathure atongoria atumia, gĩa president atirĩ mũtumia ũrũgamĩte, gavana nĩ kũrĩ, senator nĩ kũrĩ, na rĩu KMP. Rĩu rĩ andũ nĩ marenda ũgarũrũku. Ona akĩrũgama e mũtumia nĩ aume na ena sera njega, enderie andũ, ndekũheo gĩtĩ atĩ tondũ nĩ mũtumia, nĩ athiĩ akĩrũĩre na arũme arĩa angĩ. Kĩoneki kĩrĩa nakĩo, kĩrĩa nakĩo, na wona arũgama wega na atũhe maũndũ mega, tondũ nĩ tũ-disappointĩtwo mũno nĩ arũme, nĩ njũĩ mũtumia nĩ egũthurwo, nĩ egũthurwo, no nake akorwo ena kĩoneki. Arũme maramũ disappoint nĩ maheni. Nĩ disappointed, ndiũĩ kana nĩ guothe kũmwe nĩ tũ-disappointĩtwo. Kũhenio, kũhenio, kwaga kũheo gĩtĩo, kwaga kũ-recognizewo, na kura yaku nĩ waikirie harĩa, na gĩtũmi kĩrĩa wagĩatũmire ũikie harĩa nĩgetha ũ-recognizewo na ũteithĩke, tondũ nĩ wĩra ndakũhe. Ndũĩ rĩu nĩ kwaga ndũkire atĩrĩrĩ, kura ĩno rĩ nĩ niĩ ndakũhe hinya wakwa, tondũ ndihota gũthiĩ harĩa ke hinya ũyũ wakwa ũthiĩ ũkanjũria handũ ha ndoke kwa president rĩ, ndoke mbunge rĩ, thiĩ ũkanjũrĩrie. No rĩrĩa ndoka rũciũ atĩ ndũrenda kũnjarĩria rĩ, ngũthiĩ kũ? Gũthiĩ kũ na ndĩna kĩũria na nĩ ndĩrenda ũteithio. Rĩu hau nĩho horu, na ti andũ othe ndĩrauga, nĩ kũrĩ nĩ tũiguĩte tondũ nĩ tũgĩikara tũrĩ atumia ona kuma Nairobi yothe, na tũkaigua ũrĩa anene marebehave atumia na ũrĩa maramatwara. Kũrĩ angĩ ega mũno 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 na atumia. Atumia mwana mũnene wa makagũrũka nĩ gũkena. Haya, rĩu tondũ Nairobi nĩ kũrĩ gĩtĩ gĩtagwo kĩa women rep rĩ, na nĩ kĩbatiĩ gũkorwo mũkĩona o kĩndũ mũkĩrĩra rĩ, nĩ kĩamũteithia? Nĩ tuge women rep othe nĩ maheirwo mbeca nĩ thirikari, na women rep wa Nairobi nĩ aheirwo onake, na nĩ njuge at least nĩ nyonete agĩci distribute, nĩ nyonete akĩneana kũndũ kũrĩa Kasarani, ageta youth, atumia, disabled, akamane one go 43 million kuma kwĩ mbeca iria aneirwo. Agacoka ngĩona rĩngĩ akĩmanengera 22 million in various groups. Of late nĩ ndaiguĩte nĩ aretete widows ndiarĩ ho nĩ ndaiguire ũguo atumia ndigwa rĩu koguo mbeca ciake nĩ arahũthĩra na mũbango ũretirie. Aya, thank you. He mũndũ ũngĩ wanjĩra atĩ onake nĩ araigua na akĩmaka nĩ Jubilee gũkorwo ĩkirĩte mũno gũkũ Nairobi. Etagwo Manjoro andũmĩra SMS haha atĩ onake arora nĩ ararigwo ĩkaĩ kũrathiĩ atĩa ĩ. Rĩu rĩ Manjoro ingĩmwĩra atĩrĩrĩ tũcarie gerie gũcaria atongoria arĩa ega tondũ no mũhaka tũgathiĩ gĩthurano mweri 8 nĩ tũtige kwĩrwo tũtigathiĩ nĩ tũgathiĩ. Rĩu koguo tũgerie gũcaria atongoria ega o kũu mehithĩte na kĩrĩa mehithĩire no korwo matiũĩ kwaria kumĩra ũrĩa gwĩkagwo hĩndĩ ya campaign magĩcaria arĩa a tene gũkũ matũrainwo ũrĩa campaign arĩa moĩ ũhoro arĩa moĩ siasa nĩ matige kũ ignore. Thengiũ mũno. Nyakairũ kuma kwa Njenga Mũkuru nĩ akũgeithia na njĩra ngũĩ ũrĩa wĩ smart mũno. Thengiũ. Aya, mũndũ ũrenda kũigua ona njĩra nguhĩ mũno kĩrĩa tũhũmũkĩte ũhoro wĩgiĩ ikundi iria irumbũraga andũ mĩkora na kĩ gĩothe na mũno tondũ inyuĩ mũrĩ ta atumia nĩ mũhinyĩrĩrĩkaga mũno na mũno gũkũ Nairobi. Gwĩ ikundi ithumbũraga andũ na ũhoro wa ũgitĩri wa atumia na ciana na maũndũ ta macio. Nĩ tuge ũcio ndũrĩ woka wega tondũ nĩ ũkũigua o andũ nĩ maratakwo rĩmwe ona ũkaigua kwĩ hĩndĩ gwatuĩkĩte andũ a boda nĩ maratak mũndũ no ndigwĩciria nĩ andũ a boda arĩa genuine ĩyo nĩ mĩkora ĩgacaria boda ta haitũ hau Kariobangi South njikaraga Kariobangi South ũrũgamĩte ũguo mũrĩ atumia thiĩ na cara ũnyitĩte kĩbeti gĩaku kana ũkeria na thimũ ũkona andũ erĩ moka na kibikibi ĩkagucũrwo acio andũ a Kariobangi South nĩ moĩ ũhoro ũcio harĩa 56 twanona ũguo mũno ũkaguthwo nĩ mũndũ wĩ nduthi-inĩ erĩ ũkĩaria na thimũ ũguo rĩ ũkegathiĩ kĩbeti mũnyitĩte ũguo ndũĩ atumia tũkĩaragia ũguo ndĩragĩkwĩra mũnyitĩte kĩbeti ũguo nĩgĩathiĩ rĩu ningĩ nĩ mwambĩrĩria na mũrĩ na nĩ muora rĩu security ndĩkoretwo ĩ njega mũno tondũ nĩ tũraigua andũ no marahũrwo no nĩ tũkũria tondũ nĩ tũrona rĩu kwĩna post nyingĩ nginya cia metagwo atĩa APs nĩ kũhingũrĩtwo post nyingĩ nĩ tũripoti kesi icio nĩgetha okorwo nĩ borithi nĩ macibũ ithuĩ twĩna borithi o andũ mena borithi kwao nĩ tũripoti nĩgetha tũgerie kũ highlight na mwamenya ici nĩa mũkamoiga. Haya nĩguo matikahithĩrĩrwo matikahithĩrĩrwo. He mũndũ ũranjĩra ngũria atĩ kĩama gĩkĩ kĩa maendeleo wanawake nĩ kĩama kĩa atumia arĩa atongu arĩa mena kanyamũ arĩa mena tũindo. Aca nĩ kĩa atumia othe ona wĩ mũtongu welcome wĩ mũthĩni nĩ gĩa atumia atumia mateithanie ũrĩa moĩ gũkũrania hakiri kĩ mawazo gũkũrania kũmenya ũrĩa mũngĩtwara na mbere gũkũrania ũhoro wa kũmenya ithomo cia ciana cianyu ciĩha koguo nĩ kĩa andũ othe no rĩmwe mũndũ wĩna kaindo rĩmwe anga nĩ akĩgĩaga advantage tondũ rĩngĩ okorwo nĩ campaign no nake nĩ twĩkaga campaign nĩ ekũhota gwĩka wega gũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ ekũhota gũkĩra line up andũ aingĩ nĩ ekũhota gũthiĩ hanene no nĩ kĩa andũ othe nĩ kĩa andũ othe. Rĩu campaign ici mweka nĩ mũkũrĩhwo kana mwĩkagĩra mũndũ campaign mwĩna muoroto ũrĩkũ? Twĩkagĩra mũndũ campaign twĩna muoroto agatũteithia no mũndũ angĩgĩũka akore nĩ tũikarie hau kuma rũcinĩ akiuge atumia nĩ maheo gacai gacai nĩ tũkĩnyua mũndũ gĩkombe gĩkombe tũtingĩaga kũnyua tondũ tũkiumire gwitũ ũtukũ nĩ tũtigire mawĩra maitũ onokorwo ũkiuma na gacai kau ũkiume nako nĩ tũnyuaga gacai tũngĩheo no twaga kũheo tũtiũragia. Thengiũ mũno reke tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ ngũkũria ciũria ũndũ mũna gũthomera mawoni marĩa tũtũmĩirwo gũkũ gwa 22488 twĩna Florence Wangarĩ wa Rugane nĩ ciarĩndĩ wa gĩkundi gĩgwĩtwo Maendeleo ya Wanawake itũra rĩa Embakasi West gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ndũgathiĩ haraya rora wareherwo kĩ niĩ thikũ ici ndĩrareherwo kahũa gatarĩ cukari tũgũkũ tũrĩa ndĩaga nĩ twathirire. Rĩu